Ũgwatiga kũgũbata mabũrũri kana matumamura rĩrĩa tũtũtĩire kana matumamura rĩrĩa tũtũtĩire. Ũgwatiga kũgiria nĩ kĩragu ũgĩtũanĩra ũrĩa wĩna kega igakwĩra ri arĩa twĩna kega ũkiuga karĩ maria nongĩ ũkiuga karĩ maria nongĩ. Mwanake ndũkanakorwo wĩ thubu na mũtanethana arĩ mũũtongĩ igakũtigia tũnyua njohi kĩrabu ũgĩtũanĩra ũrĩa wĩna kega ũgĩtũanĩra ũrĩa wĩna kega. Mũndũ nĩ Waithaka wa Jane kana ũrĩa ũnanagio Karaikũ Master, o ta mũtugo acanjamũraga macambĩki make o wega ethiĩte mĩgithi-inĩ. Ta rĩu ararĩ mũgithi-inĩ mũgithi kũrĩa kĩrabu-inĩ gĩa Shell Club kũrĩa mwena wa Embu na aragĩmacanjamũra o wega nao mareyumĩria kwa ũingĩ mara show up makuonia kuonia Waithaka wa Jane wendo. Na rĩu kwĩ arĩa maragĩũkire comment section ta Mũciri augĩte Waithaka anasemaje? Nake user Stamp augĩte eh, Karaikũ anataka ku nini kufanya ile kitu. Nake Sarah augĩte Kikuyu za bezi nderi kana kina Gatonye wa Mbũgua man. Nake James nĩacangĩire akauga eh, Karaikũ it was so lit, I loved it so much.